wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Aya, ni wewe tu Yahweh, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. aya, ni wewe tu Lafa, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. aya, ni wewe tu Lohi, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agoshwa. Amen. Karibuni kwa somo letu la pili. Tutaanza na Mungu atatubariki hata tukiendelea na kuendelea. Tutaimba wimbo wa 52. Wimbo number 52. Nego igwa mugambo. Negoigwa mugambo wa Jesu Mwathani, niekũnjĩta harĩ we atherie ngoro. Nĩngũka Jesu njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Hinya waku ũhe, gũka nĩ mwaganu mũno, ũgire kwagana. Nĩngũka Jesu njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Nĩtũtũ nĩ Jesu atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesu njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Twakũgooca Mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku, twakũgooca mũno. Nĩngũka Jesu njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Ciugo cia gũtũtongoria. Nake arĩkia kwaria akĩra Simon atĩrĩ, twara gatarũ na kũrĩa ndia-inĩ harĩa hariku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Praise and worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agoshwo. Amen. Ikai uguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agoshwo. Amen. Garurikira jirani yaku na umuhe high five. Mwambie Yesu anampenda. Penina Bwana Yesu anakupenda. Hallelujah. Make sure you have a neighbor and say hi to that
that neighbor, si ndio? Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ maya. Mwathani witũ agocwo. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Na uweke energy kidogo. Hallelujah. Weka energy. Gokinyo kiao kahora terekeire o matute nane joe gakinya gahuroke na mwathani. Gokinyo kia kahora terekeire o matute nane joe gakinya gahuroke na mwathani. Yesu ni mugate roho waku munyotokia nikautaka na nyote. Haleluya, haleluya. Weka energy, cheza kidogo, chezea Yesu. Yesu Kristo nikaotwo utendero kana yema rugendo-ine kuria gutakigereka kale njega. Yesu Kristo nikaotwo utendero kana yema rugendo-ine niwega Ngai nake Yesu mugate roho waku munyotokia niye nikautaka na nyote. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Makofi ya juu. Haleluya. Chezea Bwana. Elia kuigwa taikinoga hinya moikene mwaki neko ubwalini wake nyamojoru na erimo itige hota kohota shonaga gyaka na mwaki neko ubwalini wake newega Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate roho waku munyotokia niye nikautaka na nyote. Newega Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate roho waku munyotokia niye nikautaka na nyote. Zunguka shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Goya kwa naiti moria kwa nema deko mamwadani oro hamweto dihaga neirio shakwa rogedoine. Goya kwa naiti moria kwa nema deko mamwadani oro hamweto dihaga neirio shakwa
Onewega newega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikautaka na yote. Fanya hivi sasa. Fanya hivi sasa. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi mazuri. Fanya hivi. Ahatoreti hoto diaga, ahatoreti hoide twabetie, nego diesoravie kinyeto kinyoria gayedaga. Ahatoreti hoto diaga, ahatoreti hoide twabetie, nego diesoravie kinyeto kinyoria gayedaga. Mayane, mayane, oh maya no marurume, maya di mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, oh maya no marurume, maya di mabudere akuwe. Teina moigeru ona maidori, totiga shiona rege dogai, nego diesora die kinyato kinyoria gayedaga. Teina moigeru ona maidori, totiga shiona rege dogai, nego diesora die kinyato kinyoria gayedaga. Mayane, marurume, mayane, marurume, mayane marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, oh mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Omudenya ikere kare arohea, ena dotora gano remeli, nego diesora die kinyato kinyoria gayedaga. Omudenya ikere kare arohea, ena dotora gano remeli, nego diesora die kinyato kinyoria gayedaga. Mayane, marurume, mayane, marurume, fanya marurume, mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Hautoreti hoga koruo, nego damioriri oshotwaroge, nego diesora kinyato kinyoria gayedaga. Ate hauroreti hoga korushio, nego damioriri oshotwaroge, nego diesora kinyato kinyoria gayedaga. Mayane, marurume, mayane, marurume, aya mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, marurume, mayane, marurume, mayano marurume, mayadi mabudere akuwe. Mayane, mother and the storm, mother and the storm, mayano mother and the storm, mayadi mabudere akuwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Tukiina rwimbo ruru rwa mahoya nitukwenda kwira Ngai ati tukwenda kwineana tu moko-ini make. Hau niho tukwenda kwihotha ni tondu moko-ini make Ngai mena hinya. Hau niho tuheagwo irathimo, hau niho thayo uri, hau niho gikeno kiri. Tukimucokeria ngatho na mahoya, reke tumwire Ngai ati hariwe niho tukwenda twihothe rucini ruru hau muthi ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Iguru na thi ni cikoĩ Ngai waragia
inaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũũra tene na tene ĩtũmwĩre igũrũ ona thĩ nĩcikũĩka ivaragia magai ũcikainaina Mwathani ona ndaimono cio cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa ta ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũũra tene
Jehova Ngai ithe witũ tũgoka twĩna ngatho Mwathani. Tũkamenya atĩ Jehova Ngai tiga nĩ hinya waku tũtingĩhotire gũka Mwathani. Thank you nĩ gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai na nĩgetha tũcoke kũmathia ũthiũ waku Mwathani. Tũgagĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ thurĩte Jehova Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa ũguo twacoka kuga atĩ Jehova atĩ nĩ ũgũcoka gũtũrathimanĩria hamwe Mwathani. Thank you nĩ tondũ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai nĩkuo ũkaga gũtũhoneria Mwathani. Kũrĩa tũinamĩte ngoro Jehova Ngai ithe witũ gatũinamũra Mwathani. Thank you Jehova Ngai ithe witũ ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Tũracoka gũka mbere yaku Jehova Ngai nĩgetha tũcoke kũhera mehia maitũ Jehova Ngai. Niwe hugĩte atĩ Jehova Ngai ithe witũ atĩ mehia no mo mangĩtũtigithũkania nawe Mwathani. Nikio nĩ tũrahera mbere yaku Jehova Ngai ithe witũ mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte Mwathani. Na njĩra ya kuona kũigua na gwĩka Mwathani Jehova Ngai. Ona tũgathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire Jehova Ngai. Twahoya thakame ĩyo Jehova Ngai ithe witũ ĩkoragwo ĩrĩ njigũ Jehova Ngai. Ũcoke wa mũthingu gũtũthambia na nĩgetha tũcoke gũthera Mwathani. Na nĩgetha tũgĩcoka gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Jehova Ngai. Tũcoke gũtuĩka gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe mwega na mũiguatha Mwathani. We ũigua mabataro maitũ na ũgatũcokeria Jehova Ngai. Nĩ twacoka gũka Jehova Ngai ithe witũ tũhana ndungata ciaku wa mũthingu. Tũgĩgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa andũ arĩa Jehova Ngai ithe witũ ũcokete kũhonia Mwathani. Ona tũkaririkana Jehova Ngai ithe witũ arĩa marĩ mathibitarĩ Jehova Ngai. Thank you Jehova Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũkũmakinyĩria hinya waku Mwathani. Atĩ Jehova Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩmwe Jehova Ngai nĩ gĩganĩte Jehova Ngai ithe witũ ũcoke kũmaiguĩra tha na Jehova Ngai ithe witũ ũcoke kũmahonia Mwathani. Tũramarikana njĩra ya mwanya Jehova Ngai. Tũkamenya atĩ Jehova Ngai ithe witũ arĩa mena maruo Jehova Ngai ithe witũ no ũgũcoka kũmaninĩra ruo rwao Mwathani. Atĩ ũgũcoka kũmahonia mwĩrĩ ona ngoro Mwathani. Na ti itherũ matũre maugaga we nĩwe Ngai Mwathani. Ona ithuĩ no tũkorwo kũrĩ mokĩte haha Jehova Ngai mena ruo rwa mwĩrĩ ona ngoro Mwathani. Ona tũramaturanĩra nacio Jehova Ngai. Tũkauga ona ũcoke kũhonia ngoro ciao na mĩĩrĩ Mwathani. Na nĩgetha ti itherũ Jehova Ngai ithe witũ magocage rĩĩtwa rĩaku na makamenya we nĩwe Ngai Mwathani. Ithe witũ tũkarehe ona bũrũri witũ mbere ya moko maku Mwathani. Cũthĩrĩria Jehova Ngai ithe witũ no tũrigwo nĩ atĩa tũngiuga Jehova Ngai. No ĩndĩ maitho maitũ tũramatira na kũrĩ we Mwathani. Atĩ metanga maitũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa economy na maũndũ marĩa matũrigicĩirie Mwathani. Ithe witũ twamarehe na kũrĩ we Jehova Ngai ithe witũ no ũgũcoka ona kũhonia bũrũri witũ Mwathani Ngai Baba. Tũkaririkana Jehova Ngai ithe witũ arĩa ũcagũrĩte Mwathani Ngai Baba. Tũkĩambĩrĩria na ũrĩa mũnene mũno wa president Jehova Ngai. Tũgetikia Jehova Ngai ithe witũ atĩ Jehova Mwathani nĩwe mũthurĩte ihinda rĩrĩ Mwathani. Na arĩa othe Jehova Ngai ithe witũ marutithanagia wĩra nao Mwathani. Tũkahoya Jehova Ngai ithe witũ atĩ reke Jehova Ngai ithe witũ ũcoke kũmatongoragia Mwathani. Reke Jehova Ngai ithe witũ matuĩke andũ a gũgwĩtigĩra Mwathani. Ona Jehova Ngai ithe witũ matuĩke andũ mangĩmathiakĩrĩra na kũrĩ we Mwathani. Na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ ona ithuĩ kũrĩa tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte Jehova Ngai. Ũcoke gũtwĩkĩra hinya Jehova Ngai. Mũthingu honia bũrũri witũ Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova Ngai. Tũgacoka kũririkana Jehova Ngai ithe witũ na kanitha ũyũ wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jehova Ngai. Tũkaũrehe na kũrĩ we Jehova Ngai. Atĩ reke Jehova Ngai ithe witũ magongona marĩa tũrĩrutaga Mwathani twĩ mbere yaku. Jehova Ngai ithe witũ magatuĩka megwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku Mwathani. Reke rĩrĩa tũgũkũgoca Jehova Ngai ũgakorwo rĩrĩ mũtararĩko mwega umanĩ ũragũkinyĩra Jehova Ngai. Mũthingu na nĩgetha rĩrĩa tũgũkũgoca nawe ũgacoka gũtũigua rĩ igũrũ na ũgatũrathima Mwathani. Na nĩgetha ona rĩrĩa tũkũrehe mabataro maitũ Jehova Ngai ithe witũ tũkamenyaga atĩ wĩ Ngai ũiguaga na agacokia mahoya maitũ. Thank you Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa harĩa hothe haragwetwo rĩĩtwa rĩaku Mwathani rũcinĩ rwega Mwathani. Tũgetĩkia atĩ Jehova Ngai ithe witũ roho waku mũtheru nĩ ũgũthiĩ ũtongoretio o handũ hothe Mwathani.
na nigetha rĩrĩa tũgũkũhoya Jehova Ngai ithe witũ tũgakũhoya na mana roho mwathani. Reke nakĩo kiugo gĩaku Jehova Ngai ithe witũ gĩgacoka gũtũkinyĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, na gĩgakora Jehova Ngai ithe witũ ngoro cietereire mwathani na cikũnyoteire, na nigetha ona kiugo gĩaku gĩgakorwo na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani. Makĩria tũkaririkana kiugo kĩrĩa ũneanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mwathani. Tũgetĩkia atĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwaragĩria na njĩra ya mwanya mwathani, na nigetha kiugo gĩaku gĩtũhe hinya na ũhoti mwathani wa gũthiĩ na mbere mwathani, na nigetha ona mwĩhoko witũ Jehova Ngai ithe witũ ũkoragwo harĩ we mwathani. Mahinda mangĩ nĩ tũthiaga tũkorwo nĩ hinya Jehova Ngai, ona Jehova Ngai ithe witũ tũkona ta rũgendo rũraihire mũno mwathani, ona tũkorwo nĩ mwĩhoko, no tondũ Jehova Ngai ithe witũ twatira maitho na kũrwe Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũtwarahũragĩra mĩhoko witũ mwathani. Rĩu tũroka mbere yaku Jehova Ngai tũkiuga atĩ tũrĩ mbere ya gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani, atĩ Jehova Ngai ithe witũ no ũgũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya Jehova Ngai, na no ũgũthiĩ ũgĩtũiguaga mwathani, no tũcokerie hinya witũ mwathani, na nigetha tũhotage ona gũgũtungata tũrĩ na ũcamba Jehova Ngai. Rĩu wa mũthingu tũretiganĩria moko-inĩ maku mwathani, tũkĩmenyaga atĩ ona service ĩno tũramĩkomiti harĩ we mwathani. Ũndũ wothe tũngĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, ũcoke gũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka Jehova Ngai, na nigetha Jehova Ngai ithe witũ tũkĩruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ithe witũ ũcoke gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we mwathani. Tũretiganĩria moko-inĩ maku Jehova Ngai, tũkĩmenyaga atĩ hawa mũthingu na marĩa tũranakwĩra Jehova Ngai nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria mwathani. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani twahoya ningĩ twetĩkia. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, tũrakũria mũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Twa ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tupigie praise and worship makofi. Makofi makubwa kwa Yesu. Haleluya. Wakati huu tutasikiza tukiongozwa kwa njia ya kuabudu na kwaya. Leo tutaanza na kwaya.
Bwana wabariki. Wakati huu tutakuwa na nafasi ya kuombea watoto na Elda Muigai atatupeleka kwa hicho kipindi. Bwana asifiwe. Haya, tunaweza simama tuombee watoto wetu hata kama siwaoni, lakini tuko na watoto. Kama wako nyumbani ama wako mahali kwingine ni moke lemeho ni Elda Kimani Arona nani diramo. Okay. Haya, kujeni hata wanayuthi wetu wenye wako, kujeni tuombe pamoja. Tunakumbushwa hata sisi ni watoto, sababu pia tuko na wazazi, wengine tuna wazazi. Karibieni hapa hivi. Tekirire hapo wetekio, tukuwa wetekio. Nila coke tuhoe hamwe. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waicĩrĩirwo nĩ Roho Mũtũ Mariamu,
wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua na agĩthikwo. Gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa Ngai nĩ wothe, na akaima kuo, oke gũkwacithĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatho wa riko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũgotagathira. Amen. Haya, tuombe. Baba, ni asante, tunashukuru kwa sababu ya hawa ambao wako mbele zetu, na hata wale wako manyumbani, wale ambao wako hata nje ya nchi, wale ambao pengine hata wanashiriki katika makanisa mengine. Umetupa watoto wetu na youth wetu, tunasema ni asante. Asante kwa kuwa wao wana uhusiano na hili kanisa lako la Memli PCA. Tunasema ni asante kwa wazazi wao, kwa guardians wao, na tunakushukuru kwa yale ambao wanafanya katika maishani mwao. Tunakuomba Bwana, utukirimie uwezo wa kuwapatia wanachokihitaji, na ili Baba wakiwa na neema yako, na hata wakisikia kwamba wako mahali panapokubalika. Asante kwa naidhi wetu, naombea Mungu uzidi kuwabariki, wapatie mwongozo maishani, waangazie njia zao Baba, na Mungu pia tunaomba uwalinde. Kuna maovu mengi katika ulimwengu, lakini wewe Baba, wewe ni mahali ambapo sisi hukimbilia na tunapata neema. Naombea hiyo neema yako iwaongoze na izidi kuwa pamoja nao. Wabariki, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe. Asante Elda kwa hayo, na mbarikiwe wanarika na pia watoto wetu. Sasa tutaendelea kusikia masomo yetu mawili yakifuatana. Tutasikiza matangazo na Elda Elizabeth Ngure. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũgũkenera Ngai ona mahinda maya ma mĩaraho gũkorwo atũhete ũgima na gũtũkinyithia nyũmba-inĩ yake. Twĩna ngatho. Nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ tũrĩ na ageni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, second service. Ũngĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka nyũmba-inĩ ĩno ya ihoero, no twende kũmenya twĩna mũgeni. Nguona ithuothe tũrĩ a gũkũ. Sorry. Mũgeni nĩ arũgame. Rekei tũhũrĩre mũgeni witũ rũhĩ. Mũgeni witũ wĩigo nyitĩtwo ũgeni gĩikaro gĩkĩ. Tũhoe hamwe nawe. Na ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte gũkũ nĩkuo ũngĩenda kũhoyagĩra, no twende gũkũmenya. Ũke vestry twĩ mwena ũyũ, no twaranĩrie nawe thutha wa gĩthomo. Na angĩkorwo nĩ gũcera ũcerete, wacoka kũrĩ ũhoyaga, no tware ngeithi citũ. Nĩ tũkugĩte first service, twĩna elders tũtauma nao, Elder Elena, Elder Jane, Elder Rebecca, na amwe nĩ tũcokire mathiĩ tuma nao thĩinĩ wa English service, no the nĩega kũrĩa marĩ. Matangatho marĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmũmenyithia. Nĩ twanĩrĩire ũhoro wa PCA Committee Sacco, no tũrathiĩ tũkĩririkanagia atĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ũcemanagio rĩmwe kwa mwaka ũrĩ o kuo, na ũgakorwo mũthenya wa Saturday tarĩki 20 kwanjia thaa 3 haha Gĩthũngũri Ranching Primary School, na nĩ hau kĩrĩa hakuhĩ na wabici icio cia Committee Sacco, na tũgakĩrwo kwĩna riboti tũkenda gũthomerwo hĩndĩ ĩyo cia chairman na cia treasurer, na mathabu marĩa makoragwo maroretwo, na nĩ gũgakorwo na ofisa wa kuma kwa cooperative, na nĩ agakorwo nake agĩshare report. Koguo tũnyite mũthenya ũcio na mathaa nĩgetha tũkahota kũnyitanĩra. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho handũ ha family ya Jane
Njagi nĩ maracokia ngatho meta family nĩ ũndũ wa ũrĩa twanyitanĩrĩire nao hĩndĩ ĩrĩa marorĩtwo nĩ baba wao. Ĩyo nĩ family ya kuma Canaan District, na nĩ marauga atĩ kũnyitanĩra nao kwao na ciugo iria twamaheire ona indo iria twaheanire nĩ ciamaheire hinya na makĩigua ngoro ciao irathimĩtwo. Koguo mũnyite ngatho icio kuma kwĩ family ĩyo ya Mrs. Jane Njagi. Nĩ tũkũmenyithia na kĩha kĩingĩ atĩ twĩna family nao morirwo nĩ mwendwa wao baba wao, family ya Mr. and Mrs. Kariuki kuma kũrĩa Flyover District. Baba wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka na koguo nĩ ihinda rĩa kĩeha. Koguo tũnyitanĩre na family ĩyo na tũmĩhoere na tũmanyitĩrĩre warĩ ũndũire witũ nĩgetha onao mũrigo ũcio menaguo ũmahũthĩre. Na ũmũthĩ twĩna mahoya ta kanitha kũu kĩrĩa Flyover District kwanjia thaa 10. Koguo twarĩkia service ya kerĩ ĩno no twĩharĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ tũtuĩke a kĩrathimo kwĩ mũciĩ ũcio. Then nĩ tũramenyithio kuma wabici ya EVC atĩ nĩ marĩ na mahoya marĩa makoragwo namo magakorwo mũthenya ũcio wa 20th na magakorwo makĩanjia thaa 2:30. Koguo rekei tũnyitanĩre na team ya evangelism ũndũ ũcio wĩgiĩ wa mahoya. Nĩ tũgũcoka tũmenyithio kuma wabici ya youth atĩ kũrĩ tarĩki 21 mweri wa gatandatũ nĩ gũgakorwo na seminar ya high schoolers. Andũ arĩa othe youth itũ na wa adolescents arĩa me high school nĩ mathondekeirwo seminar yao hĩndĩ ĩyo 21st. Koguo magacemania kwanjia thaa 5. Koguo aciari arĩa me haha na wĩna mwana ũra qualify category ĩno mũmamenyithie nĩgetha makahota gũka. Nĩ mathondekeirwo irio ona pizza. Koguo reke matikana miss maũndũ macio mega ũguo. Koguo aciari tũririkanie ciana citũ. Kwĩna maũndũ maigana na kuma wabici ya parish na nĩ mũkũgeithio na ngeithi cia Mwathani. Na wa mbere mũkenda gũcokerio ngatho nĩ ũrĩa mwarũgamire na Women's Guild. Andũ othe nĩ merutĩire mũno kũrũgama na gĩkundi kĩu na rekei twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩrĩra na kwĩrutĩra kũnene nĩgetha atumia a Women's Guild makĩhote gũtungata Ngai na indo iria twamaheire. Nĩ kũracoka gũcokerio ngatho kamĩtĩ ĩrĩa yaroraga ũhoro wa kũingĩria mũtungatĩri wĩra nĩ yacemanirie na magĩkĩhota gũkĩhinga maũndũ marĩa mahingagwo ma committee. Onao nĩ marenda gũcokerio ngatho mũno nĩ tondũ nĩ marutire wĩra wega na igongona rĩu rĩgĩthiĩ wega. Ũmũthĩ nĩ tuma gĩathĩ na nĩ twanĩrĩire atĩ gĩathĩ kĩu kĩrarĩagwo twarĩkia service ya Gĩthũngũ, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ ithuothe nĩ twĩbangire na twagĩkorwo ho twarĩanĩra kĩathĩ hamwe nĩ tondũ gĩtigũcoka kũheanwo, gĩtirabangĩte kũheanwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Na watumaini arĩa nao nĩ marerwo atĩ nĩ magakorwo na hĩndĩ ya gĩathĩ kũrĩ tarĩki 28. Wa kana nĩ tũrerwo atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka tarĩki 21 nĩ gũgakorwo gĩ kiumia gĩa kwaya na nĩ tũgakorwo na kwaya citũ na praise and worship na evangelism nĩ magakorwo magĩtongoria gĩthomo mũthenya wa kiumia nĩgetha tũkenerere mũthenya ũretwo wa kwaya Sunday. Na tũkerwo atĩ nĩ tũgakorwo na kwaya igĩrĩ iroka gũtũcerera, ĩmwe gakorwo gũkũ Membury, ĩyo ĩngĩthiĩ kanitha wa Tumaini. Na twarĩkia ithomo citũ nĩ gũgakorwo na ihinda rĩa kũgoca Ngai kwanjia thaa 7 nginya thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Koguo ithuothe tũgoka tũkerwo atĩ twĩharĩrie mũthenya ũcio gũgoka tũgoce Ngai na tũkerwo atĩ tũke tũinĩre Ngai ithuothe na tũkaheo ithoma rĩa Thaburi 100 mũrango wa mbere, nĩho haumĩte thimũ ĩrerwo make a joyful noise unto the Lord all ye lands. Koguo ithuothe nĩ tũkũhoywo tũgoka. Na wale othe marathiĩ kĩrathi
nĩ maracokerio ngatho nĩ kwĩrutĩra kwao na no marathiĩ na mbere na irathi, na hĩndĩ ya gĩthũngũ nĩ tuma na wothe gũkũ members arĩa othe me kĩrathi na matũinĩra no ũthiĩ ũrore online ũrĩa matũrathimire, na rĩu thaa ici me mwena ũrĩa ũngĩ wa Tumaini Church nĩkuo marahoya na members a Tumaini Gĩtothua Church, na nĩ mararirikanio atĩ mathoma nĩ maramba kũrũgama tarĩki 18 na tarĩki 20 mweri wa gatandatũ, nĩ tondũ kũrĩ amwe ao marathiĩ handũ retreat, na nĩgetha makĩhote gũcoka irathi hamwe, na irathi icio cirerwo igacoka kwanjia tarĩki 25 na tarĩki 4 Julai, na magakorwo magĩcemania kũrĩa Tumaini Gĩtothua Church. Wa gatandatũ nĩ tũrerwo o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo PCMF ya Membri nĩ mebangĩte gũthiĩ Masai Mara, na nĩ ũndũ mathondekaga wa mwaka kũrĩa macemanagia ta members, na mathiĩ na gũcera no marĩ maũndũ mathomaga kũu, kwoguo nĩo magakorwo magĩthiĩ tarĩki 18 nginya 20, na tũkerwo ta kanitha tũmahoere thabarĩ yao ona ihinda rĩrĩa magakorwo narĩo kũu Masai Mara, Ngai wa muoyo akamatongoria na amatware na amacokie. Ũmũthĩ nĩguo twĩna mũthenya ũrĩa tũrehaga gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 kana gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũigĩte o mweri, kwoguo nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya na tũkĩharĩria, na nĩ tũgũgĩka ũguo twakinya ihinda rĩa kũheana indo citũ. Wa kanana nĩ tũrerwo ũhoro wa Parish Mega Day ĩrĩa tũcokanagĩrĩria indo citũ nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai, no tũraririkanio no tarĩki 12 mweri wa Julai, na no tũrerwo tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩrĩria kũu district-inĩ na tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio, na Ngai wa muoyo nĩ agũtũma ona tũkinyie merirĩria marĩa twĩnamo ta district na ta kanitha kana parish, maũndũ macio makinyanĩre. Wa kenda nĩ tũkwĩrwo atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka kĩu tũrerwo nĩ kĩa kwaya, mathoma magakorwo me merĩ, kĩrĩa services igakorwo irĩ 2, nĩ tũgakorwo na gĩthũngũ na nĩ service ĩrĩa yanjagia thaa 2 na tũcoke tũkorwo na Kikuyu service, kwoguo tũnyite hau atĩ gĩthomo ti kĩmwe, twĩna services 2 kiumia gĩkĩ kĩroka. Naguo nĩ tũrenda kũririkanio ũrĩa ũndũ wa 10 atĩ local church council na parish groups nĩ marakĩrwo mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria ũhoro wa gũthondeka maũndũ marĩa tũkwenda kũnyitanĩra mwaka ũyũ ũroka wa 2026-2027, na tũkerwo twanjie kwĩharĩria, kwoguo reke ikundi ona congregation na officials manjie kwĩharĩria nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩrĩire. Na mũico wabici ĩkenda kũmũhoera mũgĩe na kiumia kĩega, na tũkerwo kũrĩa tũthiaga gũthoma district tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na maũndũ marĩa mangĩ mabangĩtwo ma ikundi mathiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ. Kwoguo ona niĩ ndĩ ta mwanĩrĩri ona nĩ ngamũhoera kiumia kĩa kĩrathimo, Ngai wa muoyo atũgitĩre na atũrathime, tũgacemania mũthenya wa kiumia. God bless you. Mwathimo Elder Elizabeth nĩ gũtũthomera wega maũndũ ma kanitha. Kahinda gaka nĩ tũkũigua the 2 readings kuma Isaia mlango wa 5 kutoka 1 hadi 4 na Luka mtakatifu kutoka 5 mlango wa 1 hadi 11. Karibuni. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Gĩthomo gitũ kĩa mbere nĩkĩo twerwo gĩkuma thĩinĩ wa Isaia 5 kamuhari ka mbere nginya 4, na arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 819, na niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Wanjikũ, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Akorwo nĩ muonete reke ituthome. Tareka nyinĩre ũrĩa mwendo wakwa rwĩmbo rwake, ũcio nyendete mũno rũko-inĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ.
Ũcio mwendo wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno, nake akĩũthiũrũrũkĩrĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mĩthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gũtarĩ gatagatĩ kaguo. Akĩenja handũ hakũhihĩra mĩthabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega, no rĩrĩ waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Rĩu-rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, tatuithaniai cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega. Mwathani arathime ciugo ciake na kiugo gĩthiĩ na mbere. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Luka 5 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 5. Luka 5 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 5. Namba cia magũrũ nĩ 11772. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩahatĩkanaga kũigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũterere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ ciaikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Na atanathiĩ na atahia acio ngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simeoni, akĩmĩhũthĩra amĩtware hanini yume rũterere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ, akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Nake atiga kwaria, akĩra Simoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ, mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtwĩrutĩire wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka. Nao makĩhenereria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, atĩ moke mateithie. Magĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩ
ki nacio ikienda nacio ikienda kuhorokera mai-inĩ. Nake Simon Petro ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia, na nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake magĩtwo nĩ kũgegania nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu na Johana, ariũ a Zebedi, arĩa marutithanagia wĩra na Simon. Nake Jesu akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũteere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ngai arathime ithoma rĩake. Tumahurire rũhiri wega nĩguo tũtwara mathomo-inĩ. Kahinda gaka nĩ tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo rwa ũkai kwĩ Jesu namba 341 kana 270. Tũkwĩna kĩbungo kĩa mbere na kĩa kerĩ na chorus. Ndukarege ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene agĩkwĩra njoo, tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuga njoo, tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Tuketi. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kĩmani wa Ng'ang'a, na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na andũ aingĩ nĩ makĩnjũĩ. Rĩu koguo ndigwĩciria gũkĩrĩ andũ ageni na Ngai ũcio ũmwe ũgĩũkira nĩ akĩigua ũrĩa njĩtagwo, na nĩ ngũkenera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhe mweke na ihinda nĩgetha ndũgame haha, na rĩu na inyuĩ mũikare thĩ rĩu mũgĩthikĩrĩrie mũgambo wa Mwathani. Wacheni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa na shukrani zetu wakati huu.
watu wako wameketi chini, nimebaki nimesimama ili niongee kulingana na mapenzi yako. Naomba ukibariki watu wako, hata nami usinipite. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mwathani Jesu arogocwo. Hii neno si geni, maana ndio tulisungumziwa asubuhi na mchungaji wetu, na ni horo wa muhiano wa mundu warimire mugunda wake otoria na inyu mwikaga, akiruta wira munene muno. Ndiciragia mugunda ucio wari na kindu gitagwo thangari kana gitira, no ni arutire wira munene muno nigetha mugunda wagirire, nigetha akihande toria na ithuĩ twaneka, na gicaria mbegu muthemba uria mwega muno niguo gutuikaga, na akihanda mugunda ucio ahariirie wega muno, na agatema mitaro wega toria ona ithuĩ twaneka tutemaga mitaro nigetha riria kuira mai matigathie kuria twahandite, magie na kuria mekugera. Na mundu ucio gutuikaga ni acaririe muthemba mwega muno wa mbegu. Ndie ni mbegu iriku ciagiraga thiini wa guku gwitu Central, kana ni Pioneer mumita 12 kana 11 uria mumitaga, nigetha ikuhe maciaro kuringana na kwenda gwaku. Na hingo ciothe o mundu ekaga maundu maria areka nigetha agie na umithio wamo. Twaragia uhoro wa Ngai na tukaria uhoro wa uhonokio wa Mwathani Jesu kuria turutitwo na twikitwo maundu, ni undu turi na horo wa kwirigirira uhoro wa muoyo. Ni undu ni tugaga ona twakua no tugatura muoyo. Noguo niguo mundu wothe aturaga, na niguo igaga. Na ndi uria we ugaga, no nie niguo njugaga ati ndakua no ngatura muoyo. Na mundu uyu ni atuikire disappointed muno, ni undu riria acokire guthie mugunda mbeu ciake ciakura, riu ni atuikire disappointed ni wira uria arutite. Na ngarigwo atiriri, ndiui kana ona korono inyue ungihanda icungwa ungi expect kugetha icungwa, no ndungihanda icungwa ucoke u expect kana weterere kugetha ndimu kana ndogu. Mundu ni taguo gwekekire, tondu riria athire onoririe atiriri, ukaire mundu ithanie ciranie na mugunda uyu wakwa, tondu gutiri undu ndagirirwo ni kuwika itawikire. Ni arutite wira munene muno, ni arutire wira mwega muno wa mugunda ucio toria mwaneka migunda yanyu, ona toria na inyu mwikitwo ni Mwathani, akamwenda akamuhe maundu maingi, akamuhe ciana, akamuhe nyumba njega, akamuhe migunda na akamuhe ng'ombe na mburi. No mwisho-ini akaga umithio. Riu akiuragia atiriri, no kunduithania ciranie na mugunda wakwa, tondu ndagikire wakwa girio ni gwika na ngihanda mbegu iria ndahandire njega, no mwisho-ini ri aroiga waciarire thabibu cia githaka. Thabibu cia githaka ni ta ndogu ndingirika. Ndiui we thiini waku kiria Mwathani ahandire ni kuri kindu angiuka thiini waku one. Na niguo twandikirwo thiini wa buku ya gucokerithia Maathani 8 mungithoma hau, na no nyende muthie muthome wona mwainuka ati waria irio wahuna mbia nyingi migunda mingi na nyumba njega, ndukanariganwo ni Jehova Ngai waku urakurutire bururi wa thina. Menya riria utokaga kanitha utoyaine na Ngai uria wahanaga, menya uria waturaga, menya muturire watura, menya uria waikaraga wakoragwo ku muthenya wa Sunday. Uririkane, ndera guku ndigi kuririkanagia
Na nikio mwandiki ucio andikaga akoiga atiriri, mwareirio mwaona mbia ciaingĩha na mayu maingi, wimenyerere ndukariganĩrwo nĩ Ngai waku. Thĩna ũrĩa tũgĩte naguo ithuĩ andũ a Ngai nĩ mũndũ wĩtagwo kĩriganĩro. O rĩrĩa tũrerwo ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa we mwene wehĩtire mbere ya andũ na mbere ya Ngai, andũ marũgamĩte. Ũkĩhĩta nĩ watigana na mehia, no rĩu ningĩ wacoka woka ũrĩ o mehia-inĩ, ũrĩ o mathĩna-inĩ. Rĩu rĩ, thĩna ũmwe wakĩrĩ kuo mũnene nĩ atĩ mũndũ oigire atĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩu tondũ ndarutire wĩra wa wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo, na ngĩwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na ndũnahe kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheo nĩguo. Ũndũ ũrĩa niĩ ngwĩka na mũgũnda ũyũ wakwa nĩ ngũirigũra rũgiri. Ũtonye ng'ombe na mbũri na maũndũ mangĩ na hiũ na maũndũ mana mangĩ, ũmere cong'e, ũmere mĩigua, wage bata. Rĩu we rĩrĩa ũngĩtiganĩrio nĩ Ngai, ndiũĩ ũngĩtigwo nĩ Ngai ũngĩthiĩ kũ. Wakaro, reke ngũhũthĩre arĩ we, ũngĩtigwo nĩ Ngai ũngĩthiĩ nako we rĩu ta hau ũrĩ, Ngai agũtige ũngĩthiĩ nako. Ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, no ũthirire. Rĩu handũ hatũgĩeterere tũirigũrĩrwo rũgiri-rĩ, mũgũnda ũyũ ũgĩe cong'e na ũgĩe mĩigua-rĩ, tĩ ndũngĩtonyeka, ndũngĩrĩmĩka, ndũngĩkĩka ũndũ-rĩ, tũhoe Mwathani atũteithie. Tũikare kwa Mwathani, tũikare kwa Jesu, tondũ matukũ marĩa tũtigĩtie nĩmo manini gũkĩra marĩa tũikarĩte. Bwana asifiwe. Andũ anyinyi marandora makaiga niĩ tagĩikarĩte mĩingĩ. Ndũĩ onawe, ona niĩ ndiũĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ũhoro wa rũciũ ti rwitũ, nĩ rwa Mwathani. No nĩ wega tũikare tũgĩthondekaga mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre itũ na mũtũrĩre witũ, ti tondũ wa andũ, ti tondũ nĩ tũronwo, ti tondũ nĩ tũĩ o tũrĩ a kanitha wa gũkũ Membri, ti tondũ nĩ nyinaga kwaya, ti tondũ ndĩeonda, gũtirĩ kĩndũ gĩkarũgamio mbere ya Ngai. No nĩ ngarũgamia wĩra ũrĩa wothe niĩ mwene ndanaruta, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Na nĩkĩo tũrathaithwo tũririkane Ngai nĩ arutire wĩra mũnene mũno, agĩtũrĩma ithuĩ ta mũgũnda, akĩũnga ria rĩrĩa rĩothe rĩarĩ kuo, agĩthengia mĩigua, agĩthengia mahiga, no akĩhanda mbegũ njega ĩrĩa endaga kuona rĩrĩa we mwene warũgama ũkarutaga wĩra. Rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ũguo, mũndũ akwĩrorera ũguo akoiga na mũndũ ũrĩa ahana ta mũhonoku, na mũndũ ũrĩa nĩ mũhonoku. Ona ndũrabatara kuga wĩ mũhonoku, no nĩ maũndũ marĩa ũreka na ciĩko iria ũreka. No rĩu thĩna ona tũkoretwo twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ, akristiano nĩ andũ arĩa metigĩrĩtwo mũno. Ndiĩ kana nĩ mũĩ ũguo. He mũndũ ũmwe wathire kũrĩa bũrũri wa Dubai, na rĩu akĩona nĩ arĩ he kĩndũ ariganwo, na arĩ na mĩrigo, rĩu akĩona ndecoka na mĩrigo kũrĩa arĩ. Agĩtonya nduka yarĩ hau ya mũithĩramu, rĩu kũu nĩ andũ ithĩramu. Agĩkĩũria rĩu haha rĩ, nĩ ha ingĩtiga mũrigo wakwa na ndĩũkore. Akĩrwo gũkũ gũtirĩ akristiano, no wĩige mũrigo ha. Koguo akristiano nĩo thĩna. Iga mũrigo harĩa, noguo nĩguo ekire. Akĩiga mũrigo wake hau na agĩcoka kũrĩa acoka, na oigaga atĩrĩrĩ, aikarire ta mathaa mana. No harĩa atigire mũrigo wake no gwacokire gwĩka atĩa? Koguo ithuĩ akristiano nĩ ithuĩ twĩtigagĩrwo, na nĩ ithuĩ tugaga nĩ tũrathiĩ kũ, na nĩ ithuĩ tũrenda gũtwara andũ igũrũ. Koguo nĩ very sorry mũno, nĩ kĩeha kĩnene mũno niĩ mwene, na nĩguo ndoraga ngona wahota mũndũ ahota gũkũhe ũira haha, ũrũgame ũmwĩrorere athiĩ ũguo, no agĩkinya harĩa nja ya kanitha-rĩ, ũrĩa wothe akũhe nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani atũteithie ithuĩ harĩa tũrĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ witũ wagĩrĩre, nĩgetha mwene mũgũnda rĩrĩa agoka-rĩ, gũcaria matunda-rĩ, gũcaria kĩrĩa ahandire kĩega-rĩ, akona gĩa kũgetha.
muririkane Simon rĩrĩa akorirwo nĩ Mwathani Jesu oigire tũraira ithuĩ tũgĩtega na tũtirĩ kĩo tũgwatĩtie. Nĩ ũndũ ũcio ndarĩ na wĩtĩkio nĩ wanyihĩte tondũ nĩ makĩraire magĩtega no matiekire atĩa matiagwatĩtie. Akĩrwo nĩ Mwathani ikaikũrũkia ndwano harĩa neti harĩa twara harĩa thĩinĩ. Na rĩrĩa twarire hau ona ndahotire kũruta, etire andũ nĩgetha mamũteithie. Etire andũ nĩgetha mamũteithie nĩgetha ahote kũruta ngara tondũ nĩ aiyũrĩte ĩkaiyũra ĩkarema kũrutĩka. Na mũico-inĩ onake we mwene rĩrĩa macokire kumĩria athiĩ he Mwathani amwe, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndibatiĩ nĩ gũgũkuĩrĩria, ndibatiĩ nĩ kwĩgiritania nawe, no tuge ũguo ithuĩ, no njuge ũguo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndiĩkĩte maũndũ kũringana na ũrĩa Mwathani Jesu angĩenda njikare. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai andũ manyonaga atĩa? Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Ngai anyonaga atĩa? Ũyũ wanjĩtire ũyũ ndĩtanĩtio nake anyonaga atĩa? Nĩ ũndũ ũcio Mwathani atũteithia gũteithie na niĩ andeithie na tũririkane tũtige kũriganĩrwo. Ndikwenda kũmũnogia no nĩngwenda kũgweta kũina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo, na nĩ rwĩmbo nyendete mũno. Rugaga atĩrĩrĩ: kĩriganĩro nĩ ũgwati rumagia ikĩririkana, mũririkanage ũrĩa mwoigire, oyai Ngai amũhotithie kũrũmia na kũgwatĩria ciugo iria mwaririe mwetĩkia, iria mwoimbũrĩire andũ othe, na nĩ mwaciumbũrĩire Ngai. Menyai mwaririe inyuothe mbere ya andũ magomaine, na mbere ya Ngai mũkĩta, oyai Ngai amũhotithie kũrũmia na kũgwatĩria ciugo iria mwaririe mwetĩkia, iria mwoimbũrĩire andũ othe, na nĩ mwaciumbũrĩire Ngai. Amen. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hallelujah. Ndiũĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩramera thĩinĩ wanyu, no kiugo nĩgĩoka wega. Ngai wa muoyo akũrathime Elder Kimani na kũingĩhĩrie kiugo kĩu ũtũrathimage. Na ithuĩ Roho wa Mũtheru athi na mbere na gũtũteithia nĩguo tũkorwo na maciaro maingĩ. Amen. Kahinda gaka nĩ tũgũthiĩ nĩ tũkũ-worship na indo citũ through tithes na offering, na Elder Muigai nĩ agũtũtwara hau. Bwana asifiwe. Nĩtũrathimwo. Nĩtwerwo tũtikanariganĩrwo na twerwo tũhoe Ngai atũhotithie kwaga kũriganĩrwo. Mũthĩ nĩguo tũkũrutaga tithe na thanksgiving, koguo no twĩkĩre bahasha arĩa tũtauma nao rũcinĩ, na no tũrie deacons arĩa meho magĩũke makĩoe ciondo nĩgetha twĩkĩre tũcoke tũhoe hamwe. Deacons arĩa twĩ nao no tũgĩe na kahinda. Mũndũ na district yake ti represented no aumĩre.
tucoke tukirugame nigetha twitikie hamwe. Niturehe indo nigetha tucoke tuhoe. Rehei ukai tuhothe tondu tutiri aingire tutikuga mwena uyu kana mwena uyu. Rugamai haha gatagati, rugamai haha gatagati-ini gwicirie aria mamwetereire muke mwena uyu. Reke turugamai gatagati nigetha moke. Riu no tuke. Na gitau tataramenya district yake. Niwe nĩ thengio Ngai we ũtũrathimaga na irathimo nyingĩ. Niwe watwĩra na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũhete indo nyingĩ, watũhe mĩgũnda ya kũrĩma, mawĩra ma kũruta, ciana ona mahiũ. Ona nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩa twarehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai nĩ tũngĩhoya ũciamũkĩre na reke ituĩke kĩririkania kũrĩ ithuĩ atĩ twagĩrĩirwo gũcokagia ngatho kũrĩ we Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai tũkinyĩrĩrie irathimo ciaku thutha ũyũ Mwathani, ona wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta ũmatho-inĩ witũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũhe gũtwarana nawe na nĩgetha irathimo ciaku citume thutha. Reke indo ici Mwathani cirute wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, ona cirute na mũtabarĩre mwega moko-inĩ marĩa cigũthiĩ. Ngai cirathime Mwathani twakũhoya thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Mbarikiwe nyote kwa vipawa ambavyo mmeletea Bwana zifanye kazi yake. Tumefika tamati ya the second service, na wakati huu tutasimama tuseme the grace, ndivyo turudishe Biblia. Kirathimo naguo wega na endani waku Ngai na ngwatanĩra na Mũtheru na hingo ciothe. Amen. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliongoza naitwa Mary Ngumi. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenitendea mema na nashukuru kwa uhai. Kuwatakia wiki njema iliyokuja ijae na wema wa Yesu Kristo. Na wakati huu tutaimba praise and worship, atatupa namba ambayo tutarudisha kitabu nayo, na mbarikiwe. Oidagaremadani Jesu demoge diveroine demore moralehinya nitala
gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo